vote registrar. Hari andu 8,000 aria matanyitwo kwandikithio ni kamiti ya ithurano na mihaka gicigo-ini kia Olojororok kaunti-ini ya Nyandarua, no andu 2,000 meyandikithitie ta aikia a kura, mihang'o ino igitanywo gutirihwo muthi wa ruciu. Mbeũ njithi kuma gicigo-ini giki aria mateyandikithitie maugite gitumi kinene kiao kwaga kwiyandikithia ta aikia a kura ni gukua ngoro kuona atongoria aingi aria makoretwo magithurwo gicigo-ini giki makoretwo makimerira ciiraniro cia maratathi itakinyanagira, na uguo matirona itumi njiganu cia kwiyandikithia. Guku riria kwiriwa na guku kwiriwa tutikoragwo mbeca, riria kwibura nirio twi mbeca na nirio farasi tutukorwo tugicibatara hindi iyo tumerie irio. Muingi uyu utariirie gutiri tabarira ona imwe mwena uyu wa Olojororok yanjiriirio mangitanio nayo ona thengia wa thirikari nene gukorwo ikirekereria kigina kia mbeũ njithi gia gwikuria thina uyu ukinina mayo mao na kunina nyota wa ithurano. Kwaga kuoya kura gwaku ri gutiteithia tugaga cia thua ndongoria itikinyagira mai na haria tukinyite tungirora miaka 5 ya utongoria ayuthia gicigo kia Njororoko tutithikite na project ona imwe kuma kwa national government kana CDF ona kana nginya county government. Bizi ni akiruta wera mwega ai no wenda gucenjia kura urero uthie Njororoko kuma guthie ni igana na gucoka ni igana tutingihota kuhuthira fia itu matirehe maundu macio mothe haria mundu ari. Maya magithiaga na mbere atongoria kaunti-ini ya Murang'a ni maikitie ihoya kuri kamiti ya IEBC kuongerera thikũ cia wiyandikithia wa kura niguo kuhe mweke aria matahotete kwiyandikithia. Kaunti ino no imwe ya iria iri na namba nini ya andu aria meyumiritie kwiyandikithia. Andu aria turatarget ni ayuthi aria moete ibande kuma 2017 nginyagia ihinda riri nigetha makahota gukorwo magithurana mwaka wa 2022. Maya magithiaga na mbere muhuraniri umwe wa ihoto cia umundu na muikari wa Eldoret Patrick Cherono ni athiite igoti-ini akienda kamiti ya ithurano na mihaka yathwo kuongerera ihinda ria wiyandikithia wa kura niguo kuhotithia andu aria mateyandikithitie kugia na mweke ucio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.